decent and honorable government of the Republic of Kenya cannot, would not, and has not apologized because there's nothing wrong we have done on this matter. Minista wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Dagitari Fred Matiang'i kuga thirikari ndiacũngire mũhera nĩ ũndũ wa kũhamũrithia mwonjoria Harun Ayadin kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gwakĩrĩria gũkũ mũingĩ na atongoria makĩhinyĩrĩria ũrũmwe mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Anake erĩ a nyina ũmwe arĩa kwĩrĩkanaga makuĩrĩire moko-inĩ ma borithi mwena wa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu kũhurũkio gũkũ bamĩrĩ na atongoria makĩenda ũthuthuria mũkinyanĩru wĩkwo. Na thĩna wa ndawa ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire thibitarĩ nene ya Nyĩrĩ wahota gũkinya mũthia thutha wa bodi ya kũramata kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ gũkinyanĩria kũhũthĩra ciringi mirioni 53 kũgũra ndawa. Thaa ithatũ cia hwaĩ-inĩ nĩ gatano ga kiumia. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Tũkĩambĩrĩria, thirikari ndĩgũcũnga mũhera kũrũmĩrĩra itua rĩayo rĩa kũhamũrithia mwonjoria wa Turkey Harun Ayadin ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto. Minista wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Dagitari Fred Matiang'i nĩaugire ona gũtuĩka mwonjoria ũcio arĩ na maratathi ma wĩra, mĩgendere yake nĩyonekire ĩna gatithio thutha wa gũkorwo akĩriũnga mabũrũri matiganĩte ma Afrika akungĩtie wara. Matiang'i arĩtio ũrĩrĩ Ruto akoretwo agĩcũnga mũhera handũ-inĩ ha thirikari ya Kenya. Matiang'i ũrĩa ũkũhũngagwo mahũri mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri ya mbunge ningĩ nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ ĩbangĩte wega nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2022. Arĩ rita rĩa mbere thutha wa ciumia igĩrĩ thutha wa mũhũri biacara wa bũrũri wa Turkey Harun Ayadin kũhamũrithio kuma gũkũ bũrũri-inĩ na gũcokio bũrũri-inĩ wa Turkey, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte nĩ yanyitire itemi rĩnene harĩ itua rĩrĩ. Minista wa Ũgitĩri wa Thĩinĩ Fred Matiang'i akiuga thirikari nĩ yarũmĩrĩire mĩtaratara ya kĩũgitĩri na gũtirĩ mũhera ĩrutĩte wĩgiĩ ndeto ĩno. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na memba kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi, Matiang'i nĩatarĩirie ũrĩa Ayadin aingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũhoya marũa ma kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ ahana ta mũigithia thĩinĩ wa sekta ya maguta. In the documents he provided, he said that he was working in the energy sector. He actually provided the immigration department with a contract purportedly that he had been given to work within the energy sector, which we have since discovered was actually a dummy contract. It wasn't the real contract as it were. Matiang'i nĩahithũririe thutha wa kwandĩkithio na kũheo marũa mithiĩre ya Ayadin nĩyagĩire na ũcuke kũrĩa acerire mabũrũri-inĩ tũrigainie ta South Sudan, Zanzibar na Uganda mũgarũ na marũa ma ũruti wĩra marĩa ahetwo nĩmo work permit class G marĩa metĩkĩrithĩtie mũigithia kũruta wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. After the law, you don't need to be introduced by someone to get a work permit. So to be fair, the fact of the matter is that this gentleman was not formally introduced by law. Number two, the investment, did we see the investment? There's no investment anywhere. That's one of the reasons why we are solid in the decisions we made to throw this one out. There was no investment. Kũrũmĩrĩra ũũ, thirikari ya mamwe ma mabũrũri marĩa ya Ayadin aceraga mahinda kwa mahinda nĩyagĩire na muku na ĩkĩruta ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari ya Kenya. There is no way, there is no non-grammatically sensible way you can describe this person other than the fact that he was a criminal. Some sort of strange character operating around and masquerading as though he was actually an investor. And I wouldn't bring myself as a responsible public servant
to apologize to anybody about this kind of person. And that is why I said the government of the Republic of Kenya, the decent and honorable government of the Republic of Kenya cannot, would not, and has not apologized, because there's nothing wrong we have done on this matter, and we have done what we agreed with the Turkish government we are going to do, namely hand. Makeria nao Matiang'i ahithuririe uria muhuri biashara uyu ahotete kuingira guku bururi-ini maita meri hatari kurumirira mitaratara iria iriho ya kuingira guku bururi-ini thabari-ini ciake cia mabururi maria aceraga gitaru-ini giki kia Afrika ya itherero. The phone numbers he gave are ringing with different people, as it were. They are not even his numbers. The contract he brought what I call a dummy contract. You know, it looked like it was a contract from the Ministry of Energy that he was going to invest in the solar sector. But we have asked our colleagues at the Department of Migration to check again whether actually that contract even came from the Ministry of Energy in the first place. So again, deepening doubt about this person. Hamwe nao Matiang'i niaugite mitaratara ya ugitiri iria iriho niyo yahotithirie hari gutaukwo mithiire ya ucuke ya idin, undu uria augite thirikari no iguthie na mbere na kugatha kamba makiria kuri andu kiumbe aria maingiraga guku bururi-ini na ndege ciao kiumbe, kuona kaingi na kaingi ruhonge rwa guthama kwa andu rutikoragwo na uhoti rwa guthurima andu aya aria ndege ciao ciumbaga iharo-ini cia ndege guku bururi-ini. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Kiriro na kigiriko ni ihubire itura ria kia Jokoma kaunti-ini ya Embu hindi ya mathiko ma anake eri aria kurerikana makwirire moko-ini ma maabitha borithi. Mwaria thutha wa uria ungi agikumithia giko giki kia maabitha borithi makienda uthuthuria baranginyo wiko na kumenyekane aria moragire anake aya eri. Na atongoria aria megwikinyite igongona-ini riri matongoretio ni speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi ni maugite hari bata ruhonge rwa borithi ruteanirio angikorwo nio maratabania ciiko ici mbere ya igongona ria mathiko riambiriirie. Miri ya aya eri yambire guthiururukio thukuru-ini wa kia Jakoma ari ta njira ya kumahe gitio kia muthia. Kiriro na kinyamariko kia ngoro nigikunikire igongona ria mathiko ma Benson Njiro na murio wa ng'ina Emmanuel Mutura riria rikikire cukuru wa musingi wa kia Jokoma. Mbere ya igongona ria mathiko kwambiriria, miri ya Njiro na Mutura yambire kuthiururukwa thoko ria kia Jokoma ita kumavaitio cia muthia. Bishop Paul Kariuki wa kanitha wa Gatoreki na uria gutongoragia mithe ya mathiko ni worotete ati ruriri ni rwarorwo ni ciana igire cia bata na ringira ikiguni kinene kwi ruriri. Neno la Mungu linatuimisha juu ya upendo, na hakika kama wewe ni binadamu na uko na upendo, uweke upendo katika roho yako, utaweza kumtendea mtu ule mwingine mambo mabaya. Na tunajua sio watu wote wabaya, hata katika hiyo police force sio watu wote wabaya, watu wachache tu ndio wanaharibu. Aciari a ciana ino igiri na aria matari na vinyo wa kuthoma ndumiriri yao ya muthia gwi ciana ciao ni mamagwetete ta ciana iria na wendo mwingi kio wirari na makirio moguo maraina mwirigiriro munene wa muturire. Memories of you too will never leave us. The smiles, the laughter, your amazing entrepreneurial skills as youth, the support to all of us, and the bonding you did whenever you went. You have been a great inspiration, and we dedicate the rest of our lives to carrying on your legacies and making you proud. It is hard to believe that we are physically separated forever, but we are encouraged to know that we are in good hands of our Almighty God. In life, we loved you, and in death, we shall always love you. Mwenari wao arutwo aria mathomaga na Benson na Emmanuel ni mamagwetete tandu marai na itio na mitugo miega makiria na gukorwo mai atana na endi andu guko makiranira ati mavuruka nginya kivoto kionekane. In respect of our befallen brothers, but don't get it twisted.
We want justice for these comrades, and it will stop with them. You can't kill us in universities and come and kill us at home. When we demonstrated, they killed another one. Kwa nini? Kwa nini mnatuua? Atongoria aria marekinyitie igongona riri na riria riraguciririe makiri mandu na matongoretio ni speaker wa mbunge ya bururi Justin Muturi ni makumithietie kuragwo kwa anake aya iri makiuga maabitha borithi ni makoretwo makiagarara ivoto cia kiumundu na no nginya matigirire kivoto ni kionekana. Immediate release of the investigation result nigetha tumenye kira kirathithwo ni ndui thiko makiria 10 ndui kirathini kiracharua autopsy report yonanie gote bandu tiana cia na bruises te bandu mandu akoneka onokono warugire ngari no nginya ukoro kioneka kuro ativirwe makiria no guo mumbunge wa Mathera Rigathi Gachagua na muruna we wa Gatundu Yetherero Moses Kuria ni maukiririte ruvonge rwa ugitiri wa ndari ya bururi ni undu wa kuongerereka kwa mburagano ira gwatanithio na maabitha borithi guku makiuria Minister Fred Matiang'i gukorwo akirereka wa visiri. Mimi nimesikia mkisema jina ya polisi, lakini mimi sina haja na wao. Najua ako na mkubwa na mkubwa yake na mkubwa ya mkubwa yake na waziri ambaye anasimamia usalama ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i, ambao leo mimi nataka ajiuzuru. Ukiona tumenyamaza hivi usifikirie tumenyamaza, hatujui vile tunafanya. If within the next 5 days hatutakuwa tumepata ripoti, tutarudi hapa. Na ninetekaniria na mheshimiwa Karemba ati tugacoka ba. Benson Njiro araina ukuru wa miaka 22 nake Emmanuel Mutura na miaka 19 na onthe mari aruto wa university na matunganire na ikuo cia muthenya wa kiumia maumite kwendia nyama cia ngurwe varia maikirwe ngoro ni maabitha borithi na muthiari kuonekana mayakuo mosarire ya Iyo ni riboti na ruo ruingi na kiha kinene muno makiria tugakihoera aciari anake acio thayo ihinda-ini riri iritu na tugakihoya kihoto kia anake acio gikorwo gigithingatwo. Josephine Wambui urauga it's so painful. Petikati urauga so sad. Wayura Claire urauga ni kiha kingi muno kuri aciari a ciana icima ni kiha kinene. Urauga Ngai we niwe ui ruo ruria rwi thiini wa aciari aya mahe thayo mwathani ni tondu ti hahuthu. Jane Wajiko wa Saba ui Ngai tondu niwe muheani thayo twaguthaitha uhe aciari aya thayo. Reke tuikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro, ndugatege ture mutambo ucio. So, just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Jinland Housing Development Company Limited nema kuharereirie kirurio kinene gia Summer Green Estate ni mwena wa Juja Farm hare ya Juja House mweri 21 ici ni burotiria andu a mbere kugura marahona 600 cash kana 650 warehana installment deposit ni 880 icio ingi urehage o mweri 14 na riu ndeto njega i haha Equity Bank ni magakorwo ground niguo makuonie uria we ungigira plot yaku urehage o kahora kubook plot yaku hura thimo ningi no cira wabici tugithura 44 iguru wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable.
The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it. Mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nema ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu aguthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no ngwihoe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229# origi oya thimu yaku uhihinye *811 *229# ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime. Thengio muno ni ngwenda karibu muno thiini wa tatu Bonanza Live zero ya witagwo umite ku uraigua atia maundu mahana atia Nitagwo hana wa irimu gathu. Yes. Nyumite Naivasha. Ndaigua wega muno ni kuhotana na ngakena. Tondu ni ngeretie na ngahotana. No uri utageretie ndangihotana. No muhaka uthake ni getha uhotane. Ni thakite ringi. Na ngaria mbeca ni ndite 6,000. Aya. Na riu ni ndari eno. Na no guthi na mbere guthaka. No guthi na mbere guthaka. Tondu ni kiama ni kiriagwo. Nie ni njui to ni ndite. Yes. Ona mutambo kiri naguo haha waku. Ai matirona. Hau una pinya. Ukoragwo uri uhoro murito riria mutumia heo mwana na agatigwo na thina wa gutatia mathugumo ona kana kaga hinya wa kuhingiriria kioro kinene. Ni ndacokire kugia na thina wa kwaga kuhinga mathugumo wega ngakoragwo ndina thina mbere ya atumia no ndingimera na gutiri mundu ngiamenyire. No thibitari umwe kaunti-ini ya Nairobi niwe hotorete gucokeria andu tayariri na thayo wa ngoro kuria marahuthira gite kia mwanya kiria andu maraikarira na kurigita mathina ta maya. Na gutiri indo twikagia na kuu guthini tondu tene he indo andu maikagio na kuu guthini gwika kiria mundu aguka aikarire haha tumetaga it is non invasive. Non invasive ni kuga gutiri kanyamu turaingiria na kuu thini and it is non surgical. Do not be ashamed of your body. Do not be ashamed because you can't hold urine. Nyitanira na nieno ngari wa Kamau muthe wa kiumia gikurehera riboti ino ya mwanya egie ruo rwa uciari. Tugagicokereria oro ringi uyu ni mutamburuko wa mohoro na tukihugukira riboti ingi ya kieha ni ati family imwe itura-ini ria Nyakinyua gicigo-ini kia ubunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru iyuritwo ni kigirukio kia ngoro thutha wa mwana wao wa ukuru wa miaka 20 gukua na njira iri na kiriga kiumia-ini giki. Kurerikana ati mwiri wa Simon Muthe wonekanire urerete damu-ini ya mundu kiumbe uri na nguraro cia mutwe. Riu family o mundu umwe na muingi wa itura riri ni worotete maabitha ugitiria ceceni ya borithi ya Solai makimakuruhania na gikuo kia Muthe. Wang'ombe wa Maina ni mwandiki witu kuma kaunti ya Naikuru na niwe uratugitutamburukiria riboti ino na njira ndaya. Kiuria kingi ni ona kihana maithori-ini cigomeire family ya mutegaire Simon Muthe mwanake wa ukuru wa miaka 20 na uria urarutaga wira wa boda boda kambini ya wonjoria ya Surai undu umwe na wira wa makanga ngari-ini cia ukui wa muingi cia kuma Surai guthie Naikuru tauni. Family na arata magicurania niki na no woragire Simon.
Kuringana na aciari yake Simon agire gucoka na muciĩ muthe wa Jumapili muthiini wa kiumia kihituku, undu uria kuringana na oti mutugo wa Simon na thutha wa gweterera kuigua kuma kuri arata ake kuri angikorwo ari. Simon ndaigana gucoka na muciĩ, indi riboti iria yamakorire ni ya guikio ngono kwaru nake ni maabitha a borithi, undu umwe na kuhithukio kwa fikifiki yake ceceni-ini ya borithi ya Surai. Kana Simon thutha wa kura all on Sunday, family kejeria kumwetha on Monday na Tuesday. On Wednesday niguo onekana na tondu ona ure onekanire na njira ya kiriga, tondu na kuri andu magiragia onekane, kuri andu matendaga onekane. Kuitwo ni nduthi iguru ri hena ungi wiki ande giake iguru. Ucio ni undu utangihotekeka, tondu nigetha mukuane na kianda no nginya mukorwo mutari na nduthi. No kindu kira move ndungihota gukwirwo iguru wa ciande. Ni riboti kuringana na aciari yake yamekirire wagagu kuona thimu ya Simon yarihorie na kuria muru wa nyina ahurie riboti ya kwagwo gwa Simon ceceni-ini ya borithi ya Surai na kuri muthi wa Jumatano kiumia-ini giki. Riboti ya kihe kimakinyira thutha wa mwiri wa Simon kuonekana urerete ndemu-ini ya mundu kiumbe oro mwena uyu wa Surai uri na nguraro cia kuguthwo mutwe. Ni mwero ni baba wari na majerana ni amwira uguo mundu angihota atia akiguthe haha tondu we wakigutha mutwe acoke eikie rui kungihoteka atia riu ri anake amakiruaga na Simon uguo marakimanisha ni mbara-ini mari ri na mani arata nie ni njui ni arata Simon acio ri tondu ona Sami ucio wa kirutagwo macabi kaingi no otinda na nduthi ya Simon ona rira Simon atari wira no otindaga na nduthi o mwanake ucio angiakinyire hati mbara ni yakineneha akuraga Simon na mamuikie rui. Mari na kiuria kinene na ciuria cia no na niki kiarire mwana wao aciari aya undu umwe na arata ni mekirire nganja uria Simon moranirwo na arunake undu umwe na fikifiki yake na muthia gucoka kuonekana akuite. Ndonire na nguraro haha igoti ni haranjira ena nguraro na nokio ndauga ni mwamuraga tondu ari na nguraro haha na ari na nguraro na guku kiromo giothe kiari kiumanu ngakirigwo atiriri onogo ni kugwa mai-ini ri no ugwe uguthwo kiromo ucoke ugwe uguthwo igoti hangihoteka atia uguthwo kiromo. Guku mari mehariri-ini ma kuhurukia mwiri wa Simon, family o undu umwe na muingi wa itura riri ni wonanitie gute mwihoko na maabitha ugitiri ceceni-ini ya borithi ya Surai makiuga giki ti giko kia mbere gutabanio mwena uyu na kuriganira hatari kinyo riothe gutacukio. No ni ndirauga atiriri mauga kiria moririe mwana wakwa tondu ona muici kana muragani hatire handu eritwaragwo mundu agiirwo kunyitwo atwarwo borithi. Ni mathingatite uthuthuria kinyi gutabanio na gutigirira kiria kiarire Simon ni kiahithuranio na ndafie ni maitire na ukirenje kora gwekikire murcio mwe na gutigitwo kirainyu ingi nikire goko gwite bare gwika uguo koguo ucienci witu amenye twina ruo ni ciana citu gukuaga uguo na angietikira atuteithie uguo marakiuga ona angireteithia kimbeca no matuteithie kumenya uria kurathie na mbere. Magaria maitu magwetha macokio kuma kuri honge cia ugitiri megie giko giki ni maringire ihiga thutha wao gutuhiurania kuma kuri abitha umwe nginyagia uria ungi. Ngiribotera Kameme TV kuma itura ria Thurai gicigo mbunge gia Thubukia kaunti ya Nakuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Ni ihoya ritu njuragano ici ihuke kaimana guku bururi-ini. Tuingire uteti-ini munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto ni ukireire mutongoria wa ODM Raila Odinga kumana na miario yake muthenya wa ira kuria arokireire mubango wake wa kambeini wa gukuria utonga wa bururi kuma thi kwambata, akiuga Raila na arunake matimenyerete kwaririria mabataro ma muingi indi mamenyerete kumurika mabataro mao ta atongoria kiumbe. Ruto aritio hindi iria egucemanitie na ikundi cia arumiriria kiama kia UDA kuma kaunti-ini ya Kiambu wabici-ini yake ya Karen, riri atongoria angi mathiete na mbere na kambeini cia kuimathira ngumo ya kiuteti mbere ya githurano kinene giukite. Mohoro wa Gunya na riboti makiria.
Nditimurano ya kiũteti gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ thiĩte na mbere gwakĩrĩria mũthenya thutha wa ũngĩ. Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ũkĩoneka gwakĩrĩria gũkũ mũndũ akĩgeria kwĩmathĩra ngumo ya kiũteti. Ruto ũrĩa gũcemanĩtie na gĩkundi kĩa atongoria na mũingĩ kuma kaunti ya Kiambu nĩamenereirie mĩario ya Odinga mũthenya wa ira, ĩrĩa ĩrarekereirie arĩ o kaunti-inĩ ĩno akĩnyũrũria mũbango wa Ruto wa gũkũria ũtonga wa bũrũri kuma thĩ kwambatĩra. Ruto akĩmũthingata atĩ ye mũbango wake wa kambĩini ta ũrĩa onake akoretwo akĩmũtĩĩa. We have a bigger agenda than somebody coming up and just telling you, oh, mama mboga, siji, mdogo, ati sasa mkokoteni, siji wilbaro, hiyo ni takataka. Namwambia bwana Tinga tuheshimiane please. You have your own alliance with tribal leaders. We have chosen to have an alliance with ordinary people, Mama Mboga and others. Don't insult them. They are members of our alliance. The way those other ones are members of your alliance. Endelea na alliance yako, wacha sisi tuendelee na alliance yetu, tukutane kwa debe. Odinga ũrĩa onake ũracemanĩtie na gĩkundi kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arahinyĩrĩirie arĩ na mũbango mwega wa gũkũria ũtonga wa bũrũri na kũguna mamirioni ma Akenya. Ĩndĩ ti mũbango ũtangĩkinyanĩra na ũtarĩ na kĩoneki gĩa kũguna namba nene ya Akenya ta ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Mũrũgamo ũrĩa rĩu wonekete kũrakaria Ruto na runake. I want to express my greatest reservation when I saw a national leader yesterday in Kiambu calling out Mama Mboga, watu wa bodaboda as takataka. That is a shame to that person. When you call a Mama Mboga, a kiosk person takataka, you are belittling millions of Kenya who are hustling to get a daily bread. Kama iko mtu anafikiria kwamba kuchukua mahasla na kuwainua juu, hasla yule wa chini aweze kuingia katika middle class, ili aweze kulipa kodi zaidi, ili nchi yetu iweze kuendelea mbele. Model hii ambayo inaitwa bottom up, ikiwa wewe unafikiria hiyo ni takataka, basi wewe jiondoe, wachia wale ambao wana mpango wa nchi ya hii Kenya wafanye mpango ambao unaeleweka. Kama umezoea mambo ya tibim, tialala, sijui huwezi elewa. Bottom up is not sloganeering, it is an economic model. That you are in strange territory. You are not used to discussing about ordinary people. You are used to discussing with leaders of tribal parties about positions and about power. We are telling you this time round, we are going to have a different conversation. Ona kũrĩ ũguo Odinga nĩahũthĩrire igongona rĩmwe rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Kisii gũtarĩria kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri, akiuga nĩ akarongoreria kũgacĩrithia ũrĩmi, ũkũria wa matũũra, kũgacĩrithia gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na ũkũria wa iganda. Akiuga ĩno nĩyo njĩra hũthũ makĩria gũkinyanĩria ũkũria bũrũri-inĩ. Tulipata kama mambo ilikuwa imeenda tenge wakati ile ya Nyayo. Baya zaidi tukakuingia na Kibaki, tukaleta marekebisho. Tena tukaleta kitu tunaitwa Ruwaza 2030. Vision 2030. Nĩ ngatho mũno makĩria Mwaũra wa Gunya nĩ riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie twambe tũkunde ikairĩa maĩ, ndũgabacie mĩtambo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ. Tũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Wanu adika eso, wanu adicha mongi, kakongodo kodikany, wanu adika, wanu adika. Sijawahi patana na mjini mwenye akona furaha kama huyu. Wewe kwanza unakumbuka box number ulichagua? Namba 5. Umejishindia home makeover. Sasa mama, umeshapanga unataka tubadilishe aje nyumba yako? Sasa nataka nitengeleza nayo boma. Okay. Weka sengenge. Mimi kwa majina naitwa Udwal Jackton. Naitwa Margaret Auma Waudi. Tuguru loto kan tugo. Enadiera. Over 18s only.
Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũkarĩaga maciaro ma wĩra waku. Irathimo na kũgacĩrithia nĩ igatuĩka ciaku. Mũtumia waku agatuĩka ta mũthabibũ ũrĩa ũciaraga mũno. Arĩ kũu nyũmba-inĩ yake thĩiniĩ, ciana ciaku ituĩke ta mbuna cia mũtamaiyũ ithiũrũrũkĩirie metha yaku. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*393#. Harĩa ithuĩ tumĩte nĩ mahoya, ona haha ithuĩ tũrĩ nĩo mahoya, ona harĩa tũrathiĩ no mahoya, tũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Yes, nĩma kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩ mahoya. Na nĩkĩo Jumamothi ĩno tũkarũrũngana gũkũ tũrĩ Top Care Paradise Matu, kũrĩa tũrendia buroti na thogora very special wa 120,000 only. Na kuo kũbuku rĩ nĩ 20,000 peke yake, ũgetĩkĩrio gwaka hau. Na nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya arĩa magoka Jumamothi, twĩna mũgendi Martin wa Jane. Ugoka na 20,000 na ũkena twaraba. Nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩ nikatongoria kĩgoco. Nĩ tũcemanie Jumamothi ĩno Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana tũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Ririkana gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcihũthĩra. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Marĩtwa maku na kũrĩa umĩte? Rĩtwa rĩakwa nĩ James Kamo. Numete Ruiru. Nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ thoko ya Haulu mũthĩ? Ũguo kwa ũro njũkĩte kũgĩra ngari yakwa ndĩragũrire na bei ya thĩ na bei ya mwanya ya ciringi 2,859. Ngari ĩno ya Haulu nĩ bangĩte kũruta wĩra wayo nayo wa kwendia tũthũkũma na gũkua indo cia gatuka ndĩnako. How low can you go? Ũngĩthiĩ thĩ nginya ha. Bid now. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haulu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu. Ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model rũciũ thaa 2:30 rũcinĩ, ũgacĩrithie biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892, account wandĩke kiugo ka, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũtwarithie Probox njerũ rũciũ. Uyu ni DMG na home point twegoko Tumaini Gardens mwena wa Mwingi burotire inyitanete na Enzio Shopping Center iria ihutĩtie barabara nene ya Thika Garissa Highway, thitima, maĩ, cukuru na thibitarĩ ici haha ona kĩganda kĩa gypsum rĩ gĩtikĩrĩ hakuhĩ na ithuĩ. Buroti ya 50 by 100 tũrakũhengerana na ciringi 69,000 nĩyo ĩka ĩmwe tũrakũhehera na 500,000 peke yake. Open Day nĩ Saturday ya tarĩki 21 mweri ũyũ. Weyandĩkithie kũhetũkĩra 0797-312-151 kana ũtũcere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, second floor, room number K6, igũrũ rĩa Cooperative Bank. Home Point Investments Limited, your best investment partner. Hihi no wende mwana waku ogere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Apply this water to 2 villages, village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Gakunyita ũgeni rĩngĩ tũthi na mbere na gũkũihũrĩra mohoro maitũ.
Ruhonge rwa wendia wa uheani wa dawa rwa KEMSA ni rukirirwo kumana na wagi munene wa dawa thibitari-ini nene ya Nyeri. Akiaria na andiki a Mohoro, muikariri giti wa bodi ya kuramata kigina thibitari-ini cia muingi Anthony ni augire dawa nyingi iraga mathibitari-ini ni gukorwo ati KEMSA ndiratwara dawa icio mathibitari-ini ona thengia wao gukorwo marihitwo. Thina wa dawa uria ukoretwo ugumeire thibitari nene ya Nyeri undu umwe na thibitari ingi cia muingi kaunti-ini ino wahota gukinya muthia. O ni thutha wa bodi ya kuramata kigina kia ugima wa mwiri iria yarugoririo ni gavana Mutahi Kahiga kiumia kihituku ukinyaniria kuhuthira kimanjika gia ciringi milioni 53. Hari kigina giki milioni 41 ciathirirwo thibitari cia level 4 na level 5 nacio milioni 10 cigathirirwo thibitari cia icagi-ini kugura dawa na indo ingi iria ihuthikaga mihango-ini ya urigitani. Akiaria hindi ya icera ria amemba bodi ino thibitari-ini wa PGH, muikariri giti Anthony Mithanga ni ugite ati kigina giki gigukorwo gikihuthika kwa ihinda ria mieri 3 yukite na muno makiria hari uguri wa dawa kuona arwaru aingi matumagwo nja gwetha dawa iria mandikirwo. Turi bodi ya FAD ya Nyeri County. Bodi ino irathondekirwo niguo ihote gukorwo ikiungania mbeca na ikigitira mbeca iria cirakorwo cikiunganio thiini wa mathibitari igakorwo igiikara thiini wa county itu ya Nyeri niguo ihote gukorwo igikuria na igitwarithia urigitani thiini wa county uria wagirire. Mithanga arauga ati thina uria uri ku thibitari-ini cia muingi kaunti-ini ya Nyeri urakiririo ni ruhonge ruria ruramataga wendia na uguri wa dawa handu-ini ha thirikari nene rwa KEMSA kuona ni rugomeirwo ni unyihu wa dawa imwe na muno makiria iria no muhaka cigurwo kuma kwi ruhonge ruru kuringana na watho. Tithero ni kurari na uhoro wa andu kwirwo mundu athie agure graph. No turauga atiriri graph icio tondu ni tugurite ri na ciikuria KEMSA ri ni ireho mathibitari icoke iheo andu aitu aria mararigita andu niguo mahote gukorwo magisafu andu. Mithanga ugite ati thirikari ya Nyeri ni yageretie uria ingihota kunina thina uyu na njira ya kugura dawa cia muigana wa ciringi milioni 73 kuma kuri KEMSA indi cigiuka cire matindia na gucungiriria gukanjwo kwa murigo ucio. Ica ikuhi gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga ni erigite gutabania icera ria hinahi thibitari-ini uyu thutha wa muingi gukorwo ugikaya kumana na wagi wa dawa ona motungata matakinyaniire ikiro. Simama pale uite huyu jina hili kama mtu wake hako watakuja hapo unasort. Sasa ukianza ward 1 unamaliza unarudi huko ward 2. Muingi wa county no riu ugitigwo utari na wiki tiga gweterera ona gutwika marauga dawa iria maratumwo makagure nja wa thibitari iri na goro muno makiria. Na ni kuri na thina munene general tondu gutire indo ironeka thibitari-ini ino itu indo nyingi cia iria irabatarania ni kugura turagira ona kindu ta plaster ona kana nyamu ta ici cia kuoha kia gwikira moko glasi. Alafu gavana ni atwirire dawa nicio kana tugiciona na marori nicio kakai dawa icio ciathire kutondo na nginya kuria gwakanjo mundu athi gutire dawa arona nginya ya mwana kugo ndogakora thini wa mathina na murwaru arahitukira mari iguru muno ukiringithania na hudumira mundu ari gukorwa kero ni thibitari ya level 5. Mithanga ni augire ari na mwihoko ruhonge rwa KEMSA ndukurekereria dawa na ihenya o ta uria kwahotekeka niguo kuninira aikari a Nyeri mitangiko ya gwetha dawa. Girifotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni jitagwo wa Ngugi. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Karanja Kebisho ni ugite tabarira ciothe cia uthii wa na mbere kaunti-ini ya Kirinyaga no iratwarithio na mbere o ta uria cibangirwo. Kebisho ningi ni okiriire aria makoretwo magitambia muhuhu wa ati thirikari ya President Uhuru Kenyatta ndirio nduikiire muingi wa Mount Kenya. Mwandiki witu wa inaina wa Kiarie na ndito makiria.
Icera rĩa kamĩtĩ rĩa ĩrũmbũyanagia na tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩambĩrĩirie ndemu-inĩ ya Thiba ĩrĩa waki wayo no ũratwarithio na mbere. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ekumagarĩtio nĩ aruna ake kuma ministry-inĩ ya maĩ Irũngũ wa Iragu na Professor Paul Maringa wa ministry ya waki na barabara. A bit better than before. Kĩbico nĩaugĩte atĩ waki wa ndemu ĩno rĩu ũkinyĩte gĩcunjĩ-inĩ kĩa 64 harĩ igana na gũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa 11 ĩgũkorwo ĩrĩkĩte. Wona ndemu ĩno yarĩkĩrĩra, aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩo megũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene na makĩria ũrĩmi-inĩ wa mũcere, kũrĩa arĩmi a mũcere marĩkoragwo na magetha merĩ o mwaka, mũgarũ na ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩa makoretwo makĩgetha rita rĩmwe o mwaka kumana na wagi wa maĩ ma kũigana. Project ikinyĩte 64%. Na project ĩno yarĩka ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra maĩ tondũ kuma tene kĩũndũire mbura yuraga rĩrĩa Mwea kwĩna maĩ. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Irũngũ wa Iragu augĩte atĩ nĩmegũkorwo magĩkĩra maĩ nginyagia mĩgũnda-inĩ ya mĩcere. Therefore, ours is to deliver the project on time so that we can release water to the farmers downstream. We want to add another 10,000 acres of area at rice cultivation so that we can go to 35,000 that we promised Kenyans. Ihinda-inĩ o rĩu PS Kĩbico nĩokĩrĩire arĩa makoretwo makiuga atĩ thirikari ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndĩrutĩire aikari a Mount Kenya wĩra, akĩmoria matige kũingĩria ũteti tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Nĩkĩo tũracokeria thirikari ngatho nĩ gwĩciria ithenya rĩa andũ arĩa anini, tondũ nĩtũiguĩte tũkĩthiũrũrũkio, tũkĩheo ndeto citakinyanagĩra, tũkĩheo ndeto itacoka kĩgĩciũria ũrĩa mũndũ ũrĩa mũnini agakorwo akĩgĩa mbeca mũhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ndemu-inĩ ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Thengio Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Twĩtĩkĩrie oro rĩngĩ tũkorwo tũkĩthũmũra tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩharũka iharo-inĩ citũ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Mũndũ ũrĩa ũgĩte na mũtumia nĩagĩte na kĩndũ kĩega na nĩ gũtugwo atugĩtwo nĩ Mwathani. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811